Gũthũkanga gwa barabara ici iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ arĩmi makĩria hĩndĩ ĩrĩa maragetha mũcere. Kũringana na arĩmi aya o kĩmera makoretwo makĩrĩha ciringi 3,000 kwĩ rũhonge rwa National Irrigation Authority iria cia gũthondeka mabarabara hamwe na mĩtaro ya maĩ, ĩndĩ wĩra ũyũ ndũkoretwo ũkĩrutwo. Mabarabara tũthondekagĩrwo nĩ INB na mbeca no tũrĩhaga, koguo nĩ tũrega tũthondekerwo mabarabara mbĩa cingĩbĩte Mwea rita tondũ mbĩa mũcere tũrarĩma mũcere igatũgũta wothe gũtũgũta ona tũkĩarĩga ndeto cia ndino. Rĩrĩa kwaura arĩmi aya makoragwo na ihinda iritũ kumĩria mũcere wao mĩgũnda-inĩ kuona ngari itingĩingĩra gũkũ na no marĩhanire nĩguo mũcere ũkuo. Nĩ arathĩnio nĩ mbĩa na nĩ arathĩnio nĩ nyoni na thirikari ona indo icio ciothe ndirahota ku address, no kuga nĩ tũkũrehe mũcere. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa Mwea rĩ mwene nũ? Thirikari iha na tugacoka tukauga atĩrĩ nao thirikari nao no ĩrongania ciringi milioni 150 150 million shillings per year, na mbeca icio ibatie gũkorwo igĩteithia mũrĩmi. Maugĩte thirikari nĩ ĩtiganĩirie arĩmi a mũcere na njĩra nene kuona mĩgũnda-inĩ ĩno ona thengia ũruru wa mũcere mathĩna nĩ kĩondo rita. Constitution hiyo ndiye ndĩrona ta ĩrateithia mũrĩmi na ĩtirĩ ĩrathondeka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ ĩrĩgĩte gwĩkwo amendment na ĩratwarwo kwa Attorney General na ũrĩa twaririe tũrĩ arĩmi tiguo ĩratwarirwo ĩrĩ, ũguo nĩ kũnindi gũthondekwo wega na nĩguo ĩgote gũteithia mũrĩmi wa mũcere tondũ ti atĩ ĩrateithia readers wenyewe, yagĩrĩirwo gũteithia mũrĩmi wa mũcere. Matongoretio nĩ mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Kirinyaga Njinaro Jamumo, arĩmi aya metĩte kwa kũrĩhĩra mbeca ici o nginya rĩrĩa barabara hamwe na mĩtaro ya maĩ rĩthondekwo. Rĩu gũtigĩirwo o county government, ma MCAs na governor nĩo maroka makoya marori makambĩrĩria gwĩkĩra maramu gũkũ, ilhari mũndũ wa Mwea wa Maeka-inĩ agĩrĩirwo kwamba kũhũthĩra mbeca icio ikũrĩa cia maĩ nĩgetha athondeke tabarĩra ici cia barabara. Koguo nĩ tũraiga nĩ tũgũkinya handũ tuge ciaigana nĩ ciaigana na tũgũkinya handũ twĩre andũ aitũ tondũ ona mbeca ici twaruta itiracoka gũkũ gũtũteithia rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũthiĩ na mbere na gũciĩrutwo na tuge tũtikũruta na gũtirĩ kũndũ mũgũtũtwara. Mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa minista wa maĩ Eric Muga acerire thikimu-inĩ ĩno ya Mwea eranĩire gũthondekwo gwa barabara ici, no ici itigĩtwo arĩ ciugo cia kũhe arĩmi mwĩhoko na tabarĩra ĩno ndĩrĩ yambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.